Kwa ihinda iraya arwaru kaunti-inĩ ya Kajiado makoretwo magĩthiĩ kaunti-inĩ marigainie gwetha motungata ma CT scan kuona kaunti ĩno ndĩkoretwo ĩkĩheana motungata macio. Thirikari ya kaunti ĩno ĩgĩtongorio nĩ Gavana Joseph Lenku nĩ ĩrĩkĩtie kũheana macini ya CT scan thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Kajiado na ĩgũkorwo ĩkĩhũthia mũrigo mũritũ ũrĩa arwaru makoretwo makĩgerera wa gũthiĩ kũndũ kũraya. Jua watu wengi wamekuwa wakilia kutumwa kwingine ili kupata huduma ya CT scan, na sasa kwa wiki kuanzia wiki hii CT scan yetu inafanya kazi, watu kadhaa wametibiwa. Gavana nĩeranĩire motungata ma macini ĩno marĩheanagwo na thogora wa thĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrwaru watigwo na thutha kana wahinyĩrĩrĩka nĩ wagi wa mbeca cia marĩhi. Na bei ya hiyo CT scan ni 5,000. Unajua huko nje ni 15,000, 20,000. Macini ĩno nĩ ĩgucĩrĩirie namba nene ya arwaru arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia makĩenda kwamũkĩra motungata mayo na kũringana nao ũyũ nĩ ũndũ makoretwo metereire na njĩra nene. Kũringana na Lenku, thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩratigĩrĩra atĩ kũrĩ na ndawa cia kũigana mathibitarĩ-inĩ na motungata mothe ma thibitarĩ cia mũingĩ nĩ magacĩrithĩtio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.